Iyo. Ena nuthu riu. Iyo. Riu. He muthuri wa kuria ruongo rwa Kinyona he is smiling all the way to the bank because of why you see apparently muthuri ucio wetwa Waraura ri just a typical villager Waraura ni ithe Waraura yes ruongo giguo mundu wetwa wa ora tani na muciari ri meragia wa igatuika ka Kawajira yes Karaura no wa Waraura ni ithe wa Waraura yes agako gwe ithe Waraura we Itonga marigainia Itonga icio koraga ciendaga wari you know the natural trajectory of the struggle of life ni kwenda kinene gukira kiria wina kio yes na mata muini wa rwimbo raugire mundu agia ngari endaga ndege ukenda meri wagia meri riu ri ukenda iria to indo cia zotigeka atia tikaigania ukire Gitonga tigia ku ni ya ukaikagura mugunda ni kugura agurite Kinyona yes na gatemania mucie mukuiko kirorerwa yes mi mucie kirorerwa yaraki na igongona avagite rina high profile guest list yes you kuna wanu kama PS you know there's some people who are connected they are not people you know but they call people you know yes and a guest list there are people who people you know go to do you get it you get it you don't get it forget it the wheeler dealers of this country na mekuo kwe mundu monagia ucweka atia nini ni kaidio neta ndamu igwa githomo muhoro kamemei mundu urara ima wasiri manene sese ni ithano cio amemerekia ona titakuratagatho ku meguku ndakaigwa nginya kwina nene ria jesi yes taigwa kuragwa ndege inya riu ni Gitonga kia muhiriga ucio riu makirigainie na Waraura mugunda no riu haha Gitonga kiriri ni kia ndanda yes mbura no iriga kurari ni athukirie bara handu hau uru muno yes mbura no nari kuonene mwaka uyu akigia muriko riu Gitonga gebanga ageni akeri marona it will not be tenable ku repair stretch yaku ha Waraura guthie gwake tondu wa the damage damage iria ikitwo bara ni nene makona ihinda ria mena rio ri well he can afford but the time no wait Gitonga iki tikuremwo kingeremwo gwaka bara handu hau ni ageni kiragiria hina hi na ihinda ria guthondeka bara yo ri batie ri ritire ho yes maraki approach mundu wetwa Waraura maramura tondu mugunda ni urigainie ri metikirio mekire kindu gitwa a semi permanent gate ya kuhakania kwa Waraura no Itonga kiriku na wa Gitonga giki yes hau fo anu ro nginya mwambe mutugute thara yes na gweko guo ri maramba marauga nginya ku kwa Waraura ri Waikara thiasa committee marauga ona ni kwa ugekirwo hema ici cietwo a frame Waraura nake na warie wa space yes tona matura kiingo haria ri ngari citirekatia citire na kwa Waraura ri kindu atakoragwo ni sekeri no arie ni ari no ngekiaga indo ciothe yes warie ni ari wega tondu wake mugunda wa turuma irati ero irati yes ndio chambe nayo aragikorwo aragifurutiro ID arauga atiriri tondu nie ndigethoire muthuri uyu ri mbere ndani watwarurukiirie Waki wa thitima Gitonga iki kigatumira mone thitima mai Muranga no waririe kuria mai katia magiuka na guku ndui twaturirwo hato matiuraga na ni mundu nginya twi maundu ni atotumanagira akerehe we mwene koguo nie ndiki na uru oguo mwatu mwaritie ni njui ni aritie ni njui ni mundu nyitana nginya thi cia nanja yes riu Waraura ri tondu yongora nini ragikirwo ri he is a very happy man tondu wa mbere kurokire a team yes a team irabera na ku marona guku ni guku upgrade wo kidogo nyumba ya Waraura be hakwa rangi
Egia riri mweru nigetha kugie na ambience. Ya kalibage ni rake. Aria maratanywo. Yes. Kuronekana riu gukuona kioro kia ora ura. Gastructor ka. Tiga kiria kiajirwo ni ithe kia ndu. Malauga within the 3 weeks, they shall have completed and made the place habitable. And kundu kungiuka geni abata. Marathondeka ablution block. Ablution block. Yes. Nyumba ya Waraura ri iragiturwo. Irakirwo ndekira. Ni iragucagucio. Guku compound haria ngari gapakwo ri. Rori cirahitanaga barabara. Iyoka wita moramu. Yes. Moramu. Kurara ho ginya palm trees. Cia line ga barabara. Kwa Waraura palm trees. We palm trees tikoraga rugongo. Ni ucira hiro cie ngima. Cirutitwo mutuapa. Muthuri ni ari maundu mutuapa. Ciroka ikahandwo na raini. Yes. Kuigira riu kwa Waraura. Yes. Kuhana ta uraingira thingira wa iragi. Yes. Kana mukawa wa kifahari. Ndio. Waraura le ragiro au. Adu rugongo aria mataramenya kurathi makabuga ati. Waraura le ndirie mugunda. Kana nene hire gwa traffic uyu. Maundu maria marathi kundu kwau ri ti maguku. Kwena warie. Kwata ri andu maronia hema cia bata. Ici cia Wagathogo, mwecimu Wagathogo. Ni wokire frame icio. Ciroka. Icio ciakagwo ni engineer. Handu haria ciraigwa hatigagwo cia handu cinamite. Haraba hararaganio ni karagita wega. Yes. Dio. Waraura ri handu hariku. Ario hau. Akenya bara. Arorio kunywa gatu. Akauga heka ya muthuri uyu aheaga. Njigua etwanga heneri. Te heneri. Kero ti heneri Waraura. Nise. Ati nanise. Waraura racoka arorio uria kwenda. Arauga uria mukwenda nani niguo mugwikai. No makoro ng'ania ni maroka ri. Magitungwo mukanjiga haria mbere. Turiganie ro ogwo. Agiuka ndimunyite ki ndimure akihanya ndimutange. Ara utumire ginya thuti na muka. Yes. Na ciana ciake maretwo kuma kuria makoragwo moke mone mariru uhoro munene Waraura the village ni arahuka gwake ni maramu na wekiro ginya pavement na minathi na ukando minathi. Yes. No wekiro matawa maja ona utuke thutha ni aramahuria ni arauga ni maramura ni ndiratokeni. Ngarini mbega cia kwananga muno. Matawa mararia 2,000 mu wiki. Na icio ni mbia gukuithia mweri na kindu. Yes. Riu kwa Waraura as we speak. Andu othe mena mogona ri. Nikuo mareha ngari parking. Tondu maramu magitwo matikurogotwo. Matigukua. Itima megotiga kundu kuri. Yes. Waraura riu thina ni ati itura gutikire ngari nyingi. Ndire kwagi undu. Yandu ni marauga ati mweciria tukaheo ni Waraura haria minathi-ini. No andike parking here. Yes. Imundu ratureirwo ginya gate. Ya gate. Yes. Na ni wira wa ciumia ici. Ciumia igiri. Kurarahuka kwa Waraura. Maundu maracenjia na riri uroka mweru. Wega piu kureketwo ginya fountain ona utuke fountain ni majokire mayukua. Na nende mwiraga gukorwo na warie wanja no kwega. Ndio. Nyo no migunda mwendagia. Moke handa nyani kila mahali. Mireyo tunga mundu hinga wone ngwaci ukiuma toro. He's over the moon. And that's what he arakunjurirwo maya.
Mary mangiri cia ngatho nĩ ũndũ wa gũkomborithia space na ngatho. Yes. Na rero kĩigo kĩu ekĩra gĩa kũingĩra gwa Itonga gĩkĩ at his own pleasure no etĩkire gĩikarage oro ũguo tondũ gũtikĩrĩ mĩhaka. Yes. Rĩu Amboeka nĩ athiaga gũtinda kũu gwa Itonga harĩa nja tondũ kĩrĩ garden. Na nĩ etĩkĩrĩtio access ya nginya arata ake. Togĩtoka gĩtigĩikara kũndũ ndaikara kũu no gũka once. Rĩu mũndũ okaga kũu nyina waraũra ithe mbamba yenyu ekuo mũkore kũrĩa maini nawe ena VVIP access. Yes. Amena atĩrĩrĩ ukai na henje ndia ambatai na au hena gacira gatara chaka turu pau ukai nako kwina ndia nikuwa je kindu kia nata swimming pool no areta ndia kai ha hendia. No, he's eating life with a big spoon. No, he is living a soft life in the village. Na gutio ndu wake ora kwa Mataga ni muhere ciana igire thirikari-ini. No hakiona. Yes. Na ni mawira ma githomo. Ngeni njo. Yeah, manyaji ya simbe. Let me tell you Maina. Wala urali. He is over the moon. He's living like a lord. Ona enjoy the siagetaga kiu. Ukira mwene. Yes. Ona etanga ne kira kiro gwika muria nduri andu ngitira kaburi. O mekire muci ucio ruga. Meho. Gukuri. Yes. Gweto maiga nona. Yes. Nigetia nduothe tugukururia guku. Niguo. Amwe ni maikare mburoti kuria moi. Riu arauga ni ara bridge the gap. Rich and poor. Yes. Na ukirathi ongia na Itonga ni maririanira. Kiona gikia mate ni rutha ri. He's having a blast. Yeah, I have a dream. Yes. Now the sons of slaves. Reure he matatu ciehoi na die ndacingira and I always aspire ici cia riri Mercedes ciehoi koda iu nona teno iko yake ngei ya life. Yes. Vani cieho cie headroom we. Yes. And I imagine they are very comfortable. I so imagine too. Yes. And to kuria uria gweciria ni athiana cio tatia muthuri uthia na ambulance. Wametekana. I imagine you would know about them. Ni agutwira. Ni nyona ciana very comfortable. Na itikuaga haha itu Murang'a. Asa. Icio sana ni masafa. Muno na iria nyona huko Nairobi nyona ataithia mena ya Western. Ithia Western. Githi. Na Gitare. Na naguku Isiolo naku. Na cionaga ona Garissa ni ithiaga. And andu ona weja muini muno muno cionagira ha ngurugu. Yes. No Mercedes ri horo raihu bio we. Ndona na DK agikuwa Saudi yake. Ni ona andu metoro wega muno. No, it's a very spacious car. Na ndio makomereketie wega muno ukona ni he ndu urora andu matatu-ini ukona mama sugite wega. Nginya ke drive kaiwa. Those ones are at peace. Yes. Mabete kuligana ni mathina kidogo. Yes. Naona kune kuligana gari. You are positioning in the matatu. Haria uikarite. Haria ungeikara. Ukore we waikara muromo. He andu wikara hata ni na activity ndungicuka kwaja iko ri ngari ya gucukithia. Yes. Tano ngikara thutha wa ikanga kwanja box ri twere hario Mercedes ri hau gucuka tirairi to onaga kugiwo andu no mari kuhararania makiuma
Harario. Andra megetegea thutha nĩ megũkũhutia. Nĩgetha mahutĩrie kondagita. Nĩguo. Niaru chujilipia wewe. Mtashinda mkiita mtu. Okay, hutio. Muulize cheji yako mwambie nimempea giri. Na sio muulize. Hata acha mtu alale hapa. Chujulizie. Nijawetagirira kuumwa thutha wehera gitango ini kiugia conveyor belt. Tondu ko hana tawe messenger. Box ni ogeikara hau ri. Ucuka tiraithi. Na gitire kiko thutha wa dereva. Yes. Kiu ri. Aitha no weciria ati riu ni ukuiga maguru iguru ni andu arĩa maikara hau ni maiga maguru iguru. Yes. Na kia tu headphone. Ya thiarorete nja. Uikara oro uguo. Ukona mundu okana mbiru ciake cia gutumba. Okay, customer. Tusiweke ama utoke, tusiweke hapo. Othie kwa view. Ukona riri, handu ha iguthieke kuma kungigio nduri. No, people have that mentality. Handu mbura kwa miumire ri. Nĩcigwo ndirica? Nĩithie mũico ndirica-inĩ. To cirehagĩrwo gĩtĩ, mbĩro icio, irehagĩrwo gĩtĩ. Na ũikare kĩ? Ũikare gatagatĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, cingĩingĩrĩra haha gĩthũra-inĩ ũgũthiaga Mĩrũ rĩ. Nĩũkoragĩrwo nĩ thabarĩ. Ũmemoraica nginya na mbere yandĩkĩtwo mbĩro-inĩ. Jackson mtu mugweka 722 maua uthoma hau maitangi we ndurona nja no kone ngari ciko cieketwo TV ndurona nginya dereva riu ndurona mbere na ndurona mwena na ikangare hari ikitie thambu nja mwana ũngĩ kunia kambiru wana mundu withero wana mundu wina vacuum waro kora ndotindo kiuria kamurigo ne kandike wega kariumira maua nyamu ne muico nawe wathie cia kariga there are no hopes ati murigo cio ni uguthiukura riu hoya kumwa na thutha relocate immediately. Othigete gia thutha kirio ngathiria ti rumu. We Beru. Alizo yena fresh air. Na oneja. Kuna le mwana shikia yote nyandike kindu. Ugafozo kuikanga. Excuse. This is nasukia wapi? We, Mawira. Mawira hii mzigo amesema ni wapi? Siali sinasukia ngovo. Ndio mwekeno. Yeteke ukiandisa nikia hau kia thutha wa nderevari. Ni kiri activity nyingi kiaga activity kihiohe. Na mundu akiingia na murigo na mwana ari. Ni ugucagura kumunyitiria ki Niwe kaka kababa ndio kuiga mwana bisi kababa na mwana ni ugutinda kwira muigurire thimu no ciana cia thiku cia akau kwa simu sina kwaja na kuona gakenge na kana riu karetwa you know as a human being ni ukuona this lady is heavily laden omure anti wacha nikushikia huyo mweke hapa yao tanga kagorera kinya marigo bara we ufangete uri kuona Netflix yo kinya mau ukoreketie the good doctor season 1 ri okuonia mwana ko komero ni utoge Kwaje roho ya kana karaku hype we nyanko mzuri okay karau you cannot guarantee yourself comfort comfort yeko Haria hadere kwa ndereba gutire maundu maingi na ni ciato tige kimuikara murieri
Ta mundu nake wikara gatagatĩ ka driver na passenger uyu Haria mbere ana atamutheca itu ndwe iguru acokia korwo nĩ mũraihu kwanja kuroko box iyo ri nĩ iria ciĩkĩragwo sticker haha windscreen-inĩ rĩu we hau ndĩrona mbere wĩinama wone irio sticker cia insurance hau cia mĩaka ĩrĩ na rĩtwa rĩu ya box iyo hau FH nao ngĩikara gĩtĩ gĩkĩ gĩikaraga ikanga-rĩ FH ya mũrigo-rĩ nĩ ũgũcũnga wakĩrio kobo nĩ andũ makĩambatia mĩrigo ĩto nĩhokerie koragwo ngathĩ yakerie koragwo ngathĩ ya gũthiĩ keria ũcũnga wakoma hau ũigua warangwo gũtũ nĩ kobo Oy, pole manda, pole, oy, please, oy. Pole. Ikage sisio. Nikamsigo. Na unajua ukifuka hiyo kioo, mguu haingiagi kwa gazi. Geti ingago. Ndio hata kuigua akerio kofo. Waja hau ndiye ikara. Haha ikaga geti giki kia waingira murango. Ai. Ndio wakeria koho. Ona activity ile kuona ya ascending and descending. Ndio na muthia. Bathi ikira speed ya 60. We orasio miga okora mundu aharuka gukariwe. Hey. Disadvantage nyingi ya gĩtĩ kĩu kĩa mũrango-inĩ. Yes. Especially rĩu bathi. Kwanja of course bathi nyingĩ nĩ cia gũgĩkua beba na shukisha. Yes. Mũndũ agĩkuĩrwo njĩra-inĩ rĩ. Yes. Ndereba etagĩrĩra o mũndũ akorwo nĩ aingĩra. Yes. Nyamũ ĩgakũra. Na ngĩthuko no igua akũnyita njage yake. Andũ nĩ makwĩnyitangĩrĩra iru rĩaku. Ya. We. Mũndũ agĩkambata ngathĩ icio na nĩ kũrire rĩ. Nĩ agwĩtirania na iru rĩaku. Yakũra hau rĩ. Ũkomaga ũguo. Wacũnga. Ũkaigua wahiũhĩrwo ngingo. Kumbe wahutithio mũcũnũ ũkĩambatio. Ngũkũ icio cihanĩrĩirio nyingĩ. Ngari cia gũthiĩ Mwingi na Kitui. Karibu kĩu kĩiyo. Mũcũnũ. Bare ngingo ya mũcũnũ. Kana ira ibangi. Hau henda haikara makanga. Hau ngathĩ-inĩ ĩyo. Ũigua wacokio thĩ kumbe nĩ kobo yaku. Ĩraiko. Reure. Kaguku. Yes. Kaguku kũndũ kana kaguku mũndũ. Ndũĩ kũndũ gĩtagwo kaguku na gũkũ Ithanga. Nĩkũrĩ. Rĩu tuuga kaguku mũndũ. Yes. He's having a standoff with his son. Tondũ mũrũ rĩ akorwo kũrĩa gwĩtagwo Yemen. Yes. Yemen nĩ thĩ cia kũraya. Nĩ cia kũraya. Gũtikũrĩkanĩte mũno. No kũrĩ wagĩkũyũ me kũu Yemen. Andũ aitũ nao nĩ maumagarire gũcaria ciringi. Yes. Na nĩ akũrĩkanĩte mũno kũndũ kũu tondũ nĩ acokete gatongera kuo. Kwĩ andũ mũgagĩkũyũ mathiaga kũu na magatuĩka itonga cia kũndũ kũu. Yes. Nĩ wega mũndũ aumagarĩte kũndũ na kuo gũgathiĩ ũkamwĩtĩkĩra. Nĩguo. Rĩu mũrũ rĩ nake nĩ mũndũ wĩ bata mũno na mũciĩ. Akiuga to hakĩrĩ kũrĩa aumire rĩ no agĩpromotaga aciari. Na nĩ wega. Yes. Na Kaguku is the father. Rĩu nĩ agĩkoretwo ena project ya kũmenya ũrĩa kwarahũra gĩikaro gĩa aciari. Yes. Ũcio nĩ mwana wĩna maono mega mũno. Yes. Tondũ nyũmba rĩ mareirwo ya Ithĩramu na mbere ndĩarĩ ya Ithĩramu yarĩ ya marebe. Rĩu nĩ kũrĩ marebe. Yes. Na marebe nĩ magatene we. Nĩ magatene na nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ta Stacy kana Mũthoni nĩgetha mamenye rĩ marebe nĩmo ma inspire mabati maya metagwo rĩrĩ. Metagwo atĩa maya
ma kiriu Dekla yes ono gro nyumba cia marefe roofing ri design yo pio ne ko na dekira very true yes ko kwendo mara yo dekira ini ni kuria matekirito tumithanga twekira go na matio ino itwo guo yes the design was the same even the layout na kuharukan na mundu arathaga nyumba ya makiria mareferi ndare fundi wa kwega avana tondu menye maure matire bari matire bari ne si andamane na irefe ali ni wamenyaga wega waingira nyumba ukamenya marefe maya ali nyumba yo tiyo ya maruguririe meko ndo mare makero kio yes wamenyaga ni reused no waingira nyumba ya marefe ukona no uri mafuku maya meza watendo mathiuruka weekend makea ando mafuku more iguru gukahana aira Yehova yele ore ona tau machorete mutha hau ore ukona menyere yothe rikuma iguru Yehova akimwariria nyumba ya mareferi sa ikondi ri waingira ukona menyere teyo ukona riua hena gathiuru ri kariua hau tondu wa ndogo ri sikana ri uciciramba Ewa kagukuria kira yesi ara nyumba ya muhirigo ucio na omecia na very progressive ri agagiciria atiri muru we Yemen marahure muciari riu hare marahitaniria tondu ni arokire ri ni akwetwo agituma mbia na ni atumite nginya architect yes wa gucora nyumba metwo planners architect na keru riu gaka niko tukwenda wakire muthe nyumba ya muhirigo uyu flat roof ikoro ihano guo flat roof na yagemagio ni kuithio totally tondu flat roof ngiakaire kita nguni hana institution neko ana ofisi ya githirikari yes kana burot lumo cio ngehana ofisi cia sirio riu ara me good planners ta QSA me wa plan consultant ri heodo mamigusagio akagucia ka pagola ka patio ogwo ka balcony ka dirisa ikara hiyo ito heodo gemia ka view yana dispensary etigia okebao gya thirikari etigia kwandikwa au ECD mathioya Pada di Muranga County Government nyumba ya Waikara private ri ni anda ikage magemio yes no ni muri wa muru wake gutari haria ararakaria to ni arayukire ukiona muci ukinyite ha arakora ona architect yo wari ameshoreri ni aigatirwo tene yes ithe amwe atiri nduka utwoni uria tugwaka mundu athanaga wake kakagukua agiteaniria architect na fulani ciake yes akimwira kwanja nyumba yo ri ni amekira mehunguru meike muno kuu theini oihoinia nyumba makona ni turi urira kundu kuriku tigoika nyumba ya muhirigo ucio ithuĩ twenda nyumba ororotera mundu haria tikumwira thiu na mirango erorane kwanja double phone mwici uraugaga ri ni turambie turaka nyondo uriku ni nyumba cia flat roof korani thiete nginya iguru open to top yes arauga bana ko ngira buya ya no le sejagia ninge baba litamo mange haruruka ri kunake leo thena aria rokiire acenjia plan yothe ri ara employ local fundis araigua ko ni flat roof marenda ri ni njega no igwakwo ero yonake ni nyamu outdated completely ero araugire gwakwo ero na niwe wauga yes niwe hana nyumba ehe koragwo haria maragwa kuria uko na ofisi ya uiguano wa kirere
nirathiururukwo na faranda round mutukanio cio ndikwenda mundu ni agie gwake. Yes. Stay as a external eyo ika. No nyumba cia gorofa-ini na cia thiri itihutanitio na me buroti ageze ta buroti ikoro kwa non copy itengera moro amuna ngana kabura ile ndawire korogwo iguru twike burati ru ko unde kurathiika na kwena ngathi na ni njigite mburi kuona ni ciria riega muno he mburi cia iria njigite kundu it has lost all aesthetics. Agire kĩenjo ũrĩa mwene auga nyũmba kũrathondeketwo design hũrũ plaster yothe ĩrahũrirwo ki gũkũ marinto-inĩ na gũkũ pila ciambatĩire rĩ arahaka rangi wa Bermuda blue. And you take him nowhere. Yana wabici ya mũthubari. Urora mwaru mutheru ni nyumba ya muthemba ũrĩkũ no wakite gũkũ. He's outdated. Akiru ni onjega. Muoka mukambata kwanyu igũrũ. Mwazo tigo hananyo. Nanyo kwa. Inyo mugathie ngoroba. Inyo mugathie igũrũ inyo murenda kwa nyoni. Eliroketwo wega nĩ faranda. Nĩ access ka. Neko ya ero. Ona kiage kĩũrĩa twenjete gwaku ũguo. Na gĩtigia nja nene. Akĩrĩguo. Ona mũciĩ wa andũ marayũka kũhũrĩrwo mbica gũkũ. Kiasi kitoko. Moro augire mbere ndaya mbũri ciambe ihũrũrwo kũu igũrũ nĩ cia iria ici na ndenda kũiga tũkũrwe tũtatũ kũndũ kũu kũu gũtirĩ mũici ũngĩiya no anga rĩu mũndũ ũratũgĩra mũno nĩ mũndũ ũratwetha Kaguku nĩ aritwa no nyũmba yake hana iria cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩrĩ athuri kĩanda 1976 Kehiyo mwere Farmers Plus Gafuri Paradise Lodge no Kaguku nĩ mũkenu mũno Mutumia akenda mwira ondu we augie ni etagio ndimwirorere nderagwo akiore akwa niko iyoteru uyu ayo kune motare murabata ko igoro muone muno ni arona roi no his son is not amused he cannot he is not kanyumba ya aeroniki kiambatie ngoroba na kila babu ho daisi cia na chisefa kianali nyumba cia kombori right